Cine rwa umuthi thini wa studio shito cia kulifarifa magatheti kwenda kugeithia na nguire karibu sana. Kumbuka ku follow, like and subscribe kwa unyenyekevu sana, na nituragithio na mbere gukiuga a Kenya tuigethayo, na niturona nitukirite handu ha ukorwo tukiuma urimuini na wanaini, na nitugithiete wega muthenya wa umuthi. Gutirĩ na maũndũ maingĩ tondũ maitho maitũ mothe merekeire kũrĩa gũgwĩtwo Supreme Court, kũrĩa twĩhokete cira nĩ ũkũgeri kũhĩkahĩkwo nĩgetha bũrũri witũ ũhingũke, Akenya manjĩrĩrie biacara ciao cithiĩ wega, na arĩa mainvestaga kuma thĩ cia na nja magoka gũkũ gwitũ Kenya makorwo makĩinvest. No ti kuga atĩ matirainvest, marainvest outside of countries, no andũ aingĩ mendaga kũigithia na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũcokia ngatho nĩ kuga atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ithurano mwanya mwanya, Mombatha, Kakamega, Naikuru, ona Nairobi kũndũ kũrathurithanagio kũmwe Mĩrũ, na nĩ tũrakĩonire andũ makĩiga ũgima wao kũringana na ũrĩa bũrũri ũyũ ũragĩthiĩ. Na no wega tũcokie ngatho nĩ andũ kũhũta nda. Andũ mangĩhũta nda na makundere meciria matihotaga gwĩka waganu mũingĩ, tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna ũhoro wa mĩhang'o haha na harĩa. Nĩ tũkwenda ihinda rĩrĩ rĩahĩtũka, nĩ tũkwenda mĩtaratara yarĩrĩrio na ũndũ warĩrĩrio nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩatũma andũ mage gũkorwo makiumĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ andũ matironekaga makiumĩra mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokia ngatho kuona tũgũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Raila Omolo Odinga nĩ ũndũ wa ũkĩheo ũhotani wa itĩ igĩrĩ cia ngavana kũndũ ũgwĩtwo Kakamega na Mombasa, kũrĩa marakĩimire ona kĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto gũtirĩ kĩndũ aronire. No andũ aya nĩ agima, andũ aya Kenya Kwanza nĩ agima, tondũ ona mahotetwo no arĩa marakĩrĩ maragĩteng'eranagia nao. Ũkai tũnyitane twake bũrũri, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Kwoguo matirĩ na ũhoro wa gũkuga atĩ nĩ kĩrĩirwo kana maũndũ marĩa mangĩ. Nĩyo nĩyo democracy. Wa mbere no nginya tũkorwo tũkĩmenya mũteng'eri na mũteng'erania gũtirĩ ũtahũma. Ũyũ nĩ tũkwenda gũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Na tũkĩre Raila wa Azimio na arĩa makĩmũrũmagĩrĩra, IEBC ti njũru na ndĩrĩ hĩndĩ ĩgathũka, ĩthũkaga inyuĩ ya kũ benefit. Korwo nĩ kũragire o ira rũcinĩ mũndũ ũgwĩtwo Joho nĩ araugĩte IEBC nĩ ĩroneka ĩna kaũndũ gatarĩ kega. No hwaĩ nĩ tũracokire kuona magĩkũngũĩra, tondũ ũhotani nĩ wathiĩ mwena wao. Kwoguo nĩ wega tũkĩririkanage atĩ mũtigage kũrora maimo, mũrorage maheo. Kwoguo ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa president kwaga gũkinyĩra na kwaga gũkĩhutia nĩ kura cianyu citaiganire, na to nginya ũtuĩke mũthamaki. Cio lazima kure mwena ũyũ tũme wage gũkorwo ũgĩtuĩka mũthamaki. No nĩ wega tondũ nĩ mũrakĩimire mũrengo wa Kenya Kwanza gĩtĩ, na matirĩ na thĩna, na arĩa maracindirwo nĩ maranyitana na aya moko makĩrana nĩ tũgwaka bũrũri. Ũguo tũcũthĩrĩrie maitho maitũ bũrũri-inĩ kũrĩa Supreme Court, tũigue ũrĩa gũgũgĩthiĩ, na maũndũ mothe twĩhoke nĩ mekwagĩra nĩgetha bũrũri witũ wanjĩrĩrie kũmũ na gũkũra na gũkinyanĩra. Ndamwendithĩria thayũ mũkĩroraga bindio gaka na ũgĩgacia, na nĩ ngũigua ngenete mũno. Have a good night.